maundu ni magirite, biashara ni icokete, andu ni macokete thoko ino tondu andu ni mamiuriire, na tuge na thirikari ya Kiambu ni iraruta wira wega biu tongoretio ni Bwana Waititu, tondu tambere-ini ni ithuĩ twerogotagira takataka, no umuthi thirikari ni irogotaga takataka. Kioro ni kĩrĩgĩte gucinwo nakio, riu muntu akoretwo na ihinda iritu ria guthii handu ha gwĩteithia, no riu ni gĩcawa muno, very operational, ni thikũ ici tũrathiĩ o hakuhĩ, ana gĩtawa ta gĩkĩ gĩgwĩtwo Mulika Mwizi ni gĩacinĩtwo, no ta riu ni kĩraruta wĩra, riu mundu ni akũhota kũruta wĩra nginya thaa 4 thaa 5, ana waigua ũgũthi 24 hours wĩ mwĩtĩkĩrie kũruta wĩra. No mwaka ũyũ nĩ tuonete guoko kwa Ngai agĩtũrũĩrĩra na agĩtũtongoria na agatuhe gukorwo ithuĩ tũrĩ thoko ĩno tũkĩiguana na tũkĩendana. Nĩ tũĩ kwanakorwo kwagĩte wĩra nĩ tondu ũrĩa customer mathiĩte. Mwaka ũyũ ũngĩ ũkĩte wa 2019 ithuĩ tũrĩ andũ a thoko twĩ nĩ mwaka wa kĩrathimo. Turenda ithuĩ thoko ĩno itũ tondu baba yao already twĩna tawa haha, no twende mangĩ miena ĩrĩa, na nĩ njũĩ ndũngĩrega gũtwĩkĩrĩra tondu nĩ wĩkĩrĩte kũndũ kũingĩ. Thoko ĩno tũrutage mathaa 24 tukabe kũrĩa twanaga kũrutĩra wĩra nĩ ũndũ wa kwagagio. Rĩu rĩrĩa twatinĩirwo Waititu arĩwe gavana wa Hindu nĩ mĩkura ethaga, na Hindu agĩetha kura nĩ atwarire kesi igoti-inĩ kũrĩa Milimani. Tũrĩho nĩguo twacinĩirwo indo citũ. Rĩu rĩ nĩguo tũroiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩakĩingĩrire rĩu nĩwe gavana rĩ, nendaga gavana ũcio arĩhe rĩ, tirakĩũria rĩu agĩtũrĩhe rĩu.